Mbeũ njĩthĩ makĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mathingatĩtwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Dr. Matiangi augĩte atĩ mbeũ njĩthĩ nĩo mena itemi nene harĩ kũrehe mogarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ. I joined the church and others in encouraging you to register to vote. Please help us clean up our country. There's so many things that are said during this political season. Many of them are not truthful. Scrutinize us, ask us questions, and when you go home, look at us, turn us around, look at what we have done. We are not coming here today. Some of us have been around. When people come here and say nice things and so on, and then you elect them, you know what happens. You can see now what has happened in our country. Akiaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya mũcemanio na andũ ethĩ kanitha-inĩ wa ACK St. Thomas Kĩrũgũya, Matiangi augĩte atĩ bũrũri wa Kenya ndũkoretwo ũgĩthiĩ na njĩra njega na arĩa mangĩhota kũũcokereria no andũ ethĩ. You know events that happened this week where people died in a stampede because they were waiting for 200 bob being distributed by politicians. These things ought not to happen in our country. That shame, that embarrassment is as a result of the decisions and the management we've done in our country. Nĩ ndeto ĩrĩa anyitĩtwo mbaru nĩ atongoria arĩa mamumagarĩtie na arĩa mathingatĩte andũ ethĩ gũteithĩrĩria harĩ gũcokia riri wa bũrũri wa Kenya. No killings. Nowadays, 13 years to 35 years, these young fellows have been killed almost every day. Maugĩte atĩ itanya inene nĩ gwĩka mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri kũhetũkĩra njĩra ya kura. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.